Gĩikaro-inĩ kĩa mũingĩ gĩa kũheana mawoni megiĩ ndereti ya ũciari ĩrĩa yendekithĩtio gũtuĩka watho nĩ seneta wa Naikuru Susan Kĩhĩka, ndagĩtarĩ Wahome Ngari nĩ ũmwe wa arĩa mendekithĩtie ndereti ĩno ĩgũithio mbunge-inĩ nĩguo ĩcenjie icunjĩ iria cirehete ũregani na nĩguo ĩhane ta ĩrahĩmbĩria kĩũmbe gĩa bamĩrĩ. Gũkĩrĩkana atĩ ndereti ĩno nĩ ĩgwĩtĩkĩria ciana itakinyĩtie mĩaka 18 kuonana kĩmwĩrĩ, arauga kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ gũtaara ciana mathĩna marĩa mangĩĩohania namo nĩ ũndũ wa gũtua matua maya matakinyĩtie mĩaka ya kũgimara meciria. What I am saying is the act of sexual intercourse is good. It is not a bad thing. The issue is the timing of sexual intercourse. And that is the way we should teach sexuality to the children. That it is not the act of sex that we are worried about, is whether you are ready to indulge and whether you are ready for the responsibility that comes with it. Mwena-inĩ wake Kĩhĩka arauga aingĩ nĩ arĩa matarataũkwo nĩ ndereti ĩno ũrĩa kwagĩrĩire na wendi wake mendekithia-inĩ maya nĩ kuona mũingĩ nĩ waheo motungata makinyanĩru mogima wa mwĩrĩ wa ũciari. Saying is adolescent friendly reproductive health services shall include age-appropriate mentorship programs, spiritual and moral guidance, counseling on abstinence, consequences of unsafe abortion and sexually transmitted infections and HIV/AIDS, counseling on substance and drug abuse, training in livelihood and life skills, vocational training, and such other health services as the Cabinet Secretary shall determine. And the reason I read that, nowhere in clause 32 are we saying that children can consent to sex. And for the record, I'm born again. Mũmbunge wa Suba ya Rũgongo Millie Odhiambo hamwe na mũmbunge wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris makinyita ndereti ĩno mbaru, marauga ruo rũrĩa rũgeragĩrwo nĩ tũirĩtu tũnini no rũhoreririo nĩ ndereti ta ĩno. So that a child who is 11 years in Remba Island in my constituency knows what to do because there is a health institution that can deal and can diagnose early that she has fibroids, which stopped me from having children. So now I'm bringing assisted reproduction, which we are theorizing that we don't need those children because it's ungodly. Please. Pain and the suffering that you see when an 11-year-old gives birth to triplets, that this bill will be able to help her and many like her not be in that position. Where a mother is talking about her own son sleeping with her daughter and her daughter being pregnant, because she's going to work and the children are at home. We have to stop wearing blinders. Ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte ndereti ĩno ĩhũranwo nayo nĩ ikundi citiganĩte nĩ kwĩrĩkana atĩ ndĩratambũra mũtũrĩre wa mwana akĩĩyũmba nda-inĩ ya nyina, ũndũ ũrĩa Kĩhĩka areganĩte naguo. The Constitution says that life starts at conception. So when you are trying to protect the so-called girls, I don't know what, those who have been, impregnated and whatever, botched abortion, remember that unborn child is a human being. So far, we've had so much misinformation, miscommunications about the bill. So maybe we're just trying to make sure that as we speak, we make sure we are saying what we are intending to say. Rĩu Kĩhĩka agĩetha kĩhonia aroria arĩa marendekithia ndereti ĩno kũgũithio mambe maheane mendekithia ma kĩrĩa kĩngĩcenjio nĩguo ndereti ĩno ĩtige ratiri ĩigananĩirie mĩena yerĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.